Nĩ ikundi cia Onjoria kuma mĩena ngũrani ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ngombo cia Uwezo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkinyĩtio matũra-inĩ nĩ mũmbunge wa Thika Ng'ang'a, na Onjoria arĩa magunĩkĩte nĩ arĩa manyitanĩte marĩ ikundi. Amwe mahetwo ngombo cia 100,000 na arĩa angĩ 200,000 makandandũre biacara ciao. Umewaona ndio hawa, asanteni sana, mwende mujijenge. Kĩgĩna kĩa milioni 4 nĩkĩo kĩrekereirio harĩ ũgayania wa ceki ici arĩa magunĩkĩte magitarĩrio ũrĩa mebangĩte kwĩguna nacio. Rĩu mbeca icio twanengerwo tone twana ceki ya ciringi 100,000 nĩ tũreciragia kĩa kiu handũ gĩikara ũguo twake tũnyũmba tũige ngũrwe, na nĩ tũrona in few months nĩ tũkwambĩrĩria kĩa kiu gũkĩrutithia wĩra na njĩra yagĩrĩire, tondũ ngũrwe icio no tũrĩendagia na kĩa nakĩo no kĩrongerera value. Beside that nĩ tũkoretwo twĩna nginya horo tũkomborithagia ikundi, koguo twĩna horo twakomborire na rĩu so far twĩna ikundi ta 5 cicemanagia. Ona group nyingĩ ciatura mararĩ rita rĩa mbere ku apply and they have benefited. Wakorwo wĩna requirement iria ciothe cirendekana, you will benefit. Ona ngĩtirĩ ndamona mũthenya wa mũthenya, nĩ hatirĩ criteria ĩrahũthĩrwo atĩ ya kũheana UN ku apply maratathi maku mwa qualify, then you qualify. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kwarahũra wonjoria rĩrĩ gũkoretwo na moritũ marĩa makoretwo makĩhĩngĩca biacara nyingĩ ta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na gũcokio thĩ nĩ mũrimũ wa COVID-19. O tũrĩa ndĩraigire rĩrĩa ndĩrahĩtũkagia finance bill that mbeca nĩ gũkorwo ikiuma na nĩ cikuma na njĩra nene mũno nĩgetha tũkorwo na money supply, na nĩ ndĩrera andũ asubuhi njema wonekana asubuhi na kĩroko nĩ gĩkinyire nĩkĩo gĩkĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkĩria economy itũ na nĩ hĩndĩ ya gũkĩria mabiacara maitũ. Economy yũkagĩrio rĩrĩa mabiacara manjia gũtherema. Amwe arĩa magunĩkĩte na mbeca ici nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩhũragĩra nguo makanika othe ya Thika, angĩ marutanagĩra mbeca o mweri na gũkombanĩra o ene, na angĩ nĩ arĩmi. Mbeca ici cigũtũteithia tondũ rĩa mbere twambĩte tũkoya 100,000 tũkĩgũra tents na itĩ nĩ tũkomborithagia, na nĩ tũrĩ nginya ici cia women fund, icio nĩcio twambĩrĩirie nacio kĩama gitũ, tũkĩheo tukigura dry cleaner. Actually tukoragwo juakari, koguo tudiraina mechanics, nĩ tumahũragira overalls na dust coat, tugicoka tukikombora kioro next, nĩ tukomborithagia nginya kioro. So that's our income, na nĩ tũrĩ table banking iria cio tuheanaga, na nĩ tuheaga members loan through the loans that we get from kama Uwezo ama women. Twita Njukiga Central Self-Help Group in Kameno Ward, twina mugunda wa eka 5 in Kithioko, na nĩ tũrĩmĩte ndengũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na those 5 acres nĩ tũreciragia kũgayania eka nĩgetha tũhote kũrĩma indo different iria cigũthiĩ na mbere na gũtũhe faida. Mũmbunge ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie atumia kwĩyumĩria na gwĩka ihoya rĩa kũheo ngombo ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũheani wa mbeca ici. Atumia arĩa maima kũu nĩ ndamera matikariganĩrwo onao ku apply mbeca cia women fund, na wana youth arĩa maima gũkũ nĩ ndamera matikariganĩrwo ona ku apply mbeca cia youth fund nĩgetha tũhote gũkĩria biacara citũ. Uwezo fund ikoragwo irĩ cia kwarahũra biacara cia ikundi tiganĩte ta atumia, ayuthi na arĩa marĩ na mawathe, na ona mũndũ kĩũmbe no akombe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.